barikiwe sana, wainuliwe, wainuliwe, wainuliwe sana, waongezewe, waongezewe sana. Barikiweni sana. Amen. Asante sana Bwana Karangu. Asante, tumuhurire ruhi rwega. Assistant Chief wa itura riri ritu. Niti na maundu maingi. Bishop nigetha ugwite. Mwana mutumia urutite wira munene muno wa kundera gatuika Karangu. Hindi ria go celebrate birthday nenda go celebrate mutumia uyu. Uka mama. Na kumene na thĩ yothe menya nĩ ngũthũire utĩri ũyũ. Nĩ nĩkĩ? Tondũ nĩ nyonaga na nĩ ndonaga kũrĩa etungumanagia nĩgetha ciana ciothe cia Muraya cituĩke nĩ ciarĩa. Nĩ mbicaga mũno ngauga ndathire gũtonga baba agĩthiĩ na nĩ hoyagĩra mũtumia ũyũ ngamwĩra tondũ Mwathani nĩ athiĩte na mbere na kũhe indo na nĩ akũhe, aromũiga matukũ maingĩ nĩgetha arĩage indo ciakwa. Mũtumia ũyũ wanjiarĩire barabara ndiarĩ ho ngĩciarwo na ndioĩ ngĩciarwo, no hĩndĩ ĩrĩa ndathire kuoya passport nyendete gũthiĩ bũrũri wa nja nĩrĩo ndaiguire atĩ nĩ ngũbatara kĩndũ gĩtagwo birth certificate. Angĩmũria ngĩmwĩra mũkũrũ nĩ ũkũnengera, akĩnjĩra thiĩ kĩhingo-inĩ kĩa Wambiti. Kĩrĩa kĩndakaragia mũno nĩ atĩrĩrĩ, harĩa ndaciarĩirwo kĩhingo-inĩ kĩa nyina Wambiti-rĩ, njugaga ona kabange akĩingĩrire kwa Bishop tondũ nĩ neighbor. Rĩu nake mũkũrũ anjĩraga atĩrĩrĩ, atĩ ruo rũtietagĩrĩra. Harĩa augire nĩ goka no gũka gekire atĩa? Rĩu kahistorĩ gakwa nĩ kangenagia mũno tondũ anjĩraga atĩrĩrĩ, rĩrĩa onire kamũndũ nĩko gaka ndatindirie kĩambata na kĩrĩa-inĩ njĩra mwathiga gũthaya kana njĩrĩ hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ kĩrĩa-inĩ nĩ thaya, ndatindirie agĩthiĩ ũguo, ndacokire atĩa? Rĩu ona cibũ-rĩ nĩ andĩkage gwĩ kamũndũ karokire na karokĩire barabara. No nĩ ngũkumia Ngai wa igũrũ mũno tondũ gũciarĩrwo barabara gũtingĩgiria Ngai akũririkana. Niĩ ti ũmwe wa gatagatĩ-inĩ ga ciana cia Muraya ndĩ wa gatano. Mbere yakwa kwĩnao na thutha wakwa kwĩna ĩ? No nĩ kwenda kũmĩrĩria mũndũ wĩ haha. Nĩ wega nyũmĩrĩrie mũndũ ũmwe ngwĩre ndũkanamene twana twaku, ndũngĩmenya tũgatuĩka kĩ. Na andũ aitũ rekei ndĩmwĩre mũndũ akanakwĩre nĩ ũciarire mũno nĩ akarĩtwo kĩ ũraciara. Ngai twarie ma tarĩu mũndũ wa complainaga atĩ nyina Mbũi nĩ aciarire mũno-rĩ, nĩ gwake twaigagwo twana tũu. Ndĩmwĩre andũ aitũ mũtigacoke kũhunjĩrio kĩhunjio nĩ thũ na inyuĩ mũgakĩamũkĩra. Ndũkanamenwo nawe ũcoke wĩke atĩa? Andũ arĩa moĩ mũbĩa no nĩ wega rĩmwe njaragie ciugo ici. Ndama eko ndama Bibles nyũmba itũ yarĩ harĩa nĩ mũtikũririkana ĩrĩa yarĩ ya ndoro yarĩ harĩa rĩu arĩa mũrahikire thutha ũyũ koreni sana mũtingĩmenya maũndũ macio. Yarĩ harĩa na hĩndĩ ĩrĩa mami witũ agiginyanire gaka kanyũmba ka mabati haha nĩ twakenire mũno na tũkĩona ta maũndũ maitũ magĩra. No nĩ ndatũraga njĩraga Ngai hĩndĩ ĩrĩa Mwathani ũkandirikana
Nikaiga mutumia uyu wega ona thaa ici ndimuigite wega etererai muone uria ngumuiga atuke tuge kiugo giki ndironire mundu mwe wa itura ri ona neri macemanitie na mutumia uyu athiite kiria-ini maguru akahura mbica agekira mitandao-ini na no itura ririku akauga ati uyu ni mwene wa mwao ati athiaga maguru ta mahiu ikiriria inde mwire andu aitu no ndikana kuona andu aria makui ugikaigua mundu akiaria muno ni mundu ukui no ni kwenda wire mundu ucio muriganetie uguo ui tiguo kuri thaa ici ikana itiguo na tutigai kumenana rekana itiguo riu tari ungijambiria maitu ri riu no ngukiona ayo na mundu uria ngari athia nayo toro ni mundu urikure waikira gitanda na ngari ikiru nyina mbu arabatara ngari kana arabatara thayo na kuigua wega mutumia ona ngamurona tena stress eni ukoraga mundu urenda guconorithia na kaboconorwo ni mundu utakui gukirai andu a Ngai uconoragwo ni mundu acoka wathi warora kabica ukonaga giki ni gitumia kiria kia haitu ora kuri uiguaga uru kana itiguo koguo twire andu aitu reke itwendane wa muico ni mwitikitie Ngai ako ni witikitie Ngai nyonia naguo kwenda kumwira andu a Ngai ni arathimanaga reke tutigage tu story tuinge wona mundu arathimwo na reke ite mwire Ngai thii Nairobi andu aitu mukore andu ni mari indo ithuĩ na gũtirĩ kĩndũ twĩ nakĩo nĩ kũgeria tũgeragia kũgiginyana na kĩrĩa kĩnini Ngai atũhe tũkagayana na andũ kĩ ũmũthĩ ũngiuga mwanake wa ng'ania nĩ athire gĩthomo kĩrĩa nĩtuĩ Ngai ndĩmwĩre na Ngai wa matu-inĩ akorwo nĩwe ũmũririkanĩte ti mwanake ũcio waruma kana mũirĩtu ũcio waruma Ngai ũrĩa ũmũririkanĩte na ndũngĩheo nĩ Ngai kĩrĩa ũthũire ĩra mũndũ ũcio ũngĩ kĩrĩa ũthũire gĩtingĩũka gwaku ũngĩona mwanake wa ng'ania na gakari ũkarume waruma kĩrĩa kĩngĩgoka kĩ Ngai no akũhe kĩndũ ũthũire ũngĩona mwana wa ng'ania ũmũrume Ngai ndangĩkũhe mwana angĩkorwo nĩ ũthũire kĩ ciene ndĩmwĩra itwendane geithia mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩra reke itwendane mwĩra itũra rĩrĩ nĩ ritũ nĩ ithuĩ tũkũrĩaka na twarĩrie our area MCA niĩ ndiendete siasa na twarĩrie our area MP akorwo harĩ itũra rĩariganĩire nĩ kagio-inĩ ĩno ya kĩanda kuma harĩ hama-inĩ wanjie gũikũrũka kwambata bara ĩrĩa na bara ĩno gũkũ tũikaraga ta andũ matathuranaga rĩu nĩ tũkwenda kũmera na mũthenya ũmwe no tũgwĩtana mũcemanio haha na maremwo nĩ gũtũthondekera barabara ici nginya drainage ona ithuĩ tũke twĩthondekere tũmonie no tũhote ĩkana itiguo no tondũ nĩndĩramenya thirikari ĩrĩa ĩkuo nĩ thirikari njega na ngavana witũ wĩtagwo Irũngũ wa Kang'ata a friend of mine mawoi tũmere nĩ moke matũthondekere na gũkũ mĩena ĩrĩa ĩngĩ nĩ ĩranyuo maĩ ma mĩberethi rekei ona ithuĩ tũrute aciari aitũ mĩgongo mĩtũngi mũgongo nĩguo koguo twĩtĩkie na nĩ njũĩ nĩ maranjigua ndĩmere ũkai mũtũteithĩrie itũra ritũ ũkai mũtũthondekere tũbara twitũ nĩgetha at least aciari aitũ maũndũ mao mahũthĩ na mũtigakiragei andũ aitũ mwaragie tondũ ũhoro ũcio noguo mwega ngwendaga tũgeithio nĩ mũtumia ũyũ nĩ wa kĩrathimo tawai moko na igũrũ muge arathimo mũtumia ũyũ rĩ mũtumia ũyũ Bishop mũtumia ũyũ nĩ akoretwo agĩthĩnio nĩ kĩndũ gĩtagwo pressure ana wega njuge tarĩ mũthenya wa iyo twatindĩte thibitarĩ nake na nĩndĩrahoya Ngai mũno kaba ngĩmwehereria mũndũ angĩkorwo ndagĩire pressure hĩndĩ ĩrĩa areraga ndabatiĩ kũgĩa pressure hĩndĩ ĩrĩa ciana ikũrire nĩtiguo ndaugai ahone na nĩ ngwĩtĩkia Ngai mũno na mami reke ngwĩre kiugo gĩkĩ nĩgetha tũhoerwo nĩ Bishop ona ũngĩkaigua mandĩkĩte cihana ta cia Karangu
Kitigagutishe. Mundurume ni kwiyumia. Niakamandika nguaga. Atirire takaide muri. Ria ndari guku kwi mundu ngiaririe ciakwa. Ndendagia mitungi haria upambe. Upambe beauty point. Ani mwe ndametaga upambe kauga nyendagia njure na mundu wangombire hindi iyo amekua nendeha. Mami to ne kwenda gukwira madaguthaitha. Ono ngikaigua mandikite atia ciakwa. Ono ngikaigua maraugire tukana tindi ukimaka. No muthe ne gucokeria Ngai ngatho tondu aria mokire aria mekuria aria ni aria mandikaga iria njega. Thank you Ngai toro murathima. Koguo na gitio kinene Paul. No ne kwenda tugayane mutu uyu gutanatuka. Unjitekerie tu gucokerie. Ani kwenda gucokeria team nene muno ya diaspora aria manumagirira aria manyendete arata akwa othe. No ne boye arata akwa Mheshimiwa Alan. Ngai witu aromurathima. Ngai witu aromurathima. Ndama bitu kogi Ngai witu. Boni Ngai amurathime muno. Mane mwanjika wega. No na hindi we Ngai gikamwita sana. Mutikanage guka. Itura riri ritu ni riri kirathimo. Tareka inde mwiri undu wa muico. Nuona uria twahoire hindi iria twari haha. Mweri 11 Januari mwaka wa 2022. Na ngira mwathani anjikire. Ni wireke inde mwirema. Gutiri undu no mwe Ngai atanjikiire. Ona umuthi maundu maria ndirenda Ngai anjikire. Ni njui no wagwika atia. Ari tukoragwo thiini wa kundu kwa gwikuritu muno. Au twathire tunarata akwa. Tukiheo wira otoria kapi mativi maria mangi maheagwo. Iri mutikio mativi maria mangi mothe ni maheagwo wira. Eru kampuni imwe ni randirite kuhe andu taitu. Na ithuĩ nĩ twatangathire na magĩka atĩa makĩgũa rĩu tũrumirio na ti ithuĩ no gũtangatha twatangathire na maũndũ magĩka atĩa no nĩ tũgwĩtĩkia Ngai atĩ ona kambuni ĩyo harĩa ĩrĩ nĩ ĩkũhe andũ acio taitũ nĩgetha marĩtwa ma Karangu na arĩa angĩ marutaga wĩra matigakĩhũrwo mũno ĩtiguo tuhoyagire nĩ mũrĩhoyagĩra tũĩ ndirĩ ndamwĩra rĩtwa rĩakwa rĩu rĩngĩ rĩa gĩthũngũ gũte ta rĩu mwaka ũyũ nĩ ndĩrabatara mahoya maingĩ mũno mũndũ ũkũhoera ũmũthĩ kaimba biũ nĩ mũkũhoera kũmenya ũmũthĩ nĩ mũkũhoera rĩtwa rĩakwa rĩ njĩtagwo Peter kaima na nĩ mũtikandutie wĩra watũ mũhoere ũmũthĩ mũno ĩtiguo Peter Karangu Muraya. Tejeta gwete. Kene kihigi yakwa nĩ kĩbatie kuga. Peter Karangu Muraya. Ndagwo Peter Karangu wao. Aririkana Karangu wa Muraya. Ũmũthĩ mũhoere mũno. Tondũ mũthenya ũmwe Esther nĩ aririe andũ mamũhoere. O nĩ kũrĩ hinya wa kũhoerwo nĩ arata. Hoyagĩrai na mutikahurage munyendage tu tondu mwana wanyu ingiremwo ni kumukinyira inyuothe tondu nyonaga thimu nyingi muno ndukarakarage ririkanaga kawego kamwendekire atia ekire na gitio kinene reke mutumia wageithanie o ndagika imwe nigetha njokerie Paul mwathani agocwo aritwa riakwa njitagwo Alice Wanjiru kana nyina wa Karangu na ni nyenda Ngai ni tondu wa kuhonokia nĩngenete na nĩndĩragoca Ngai nĩ tondũ wa kuona inyuothe mũkĩte nĩ tondũ wakwa na nĩ tondũ wa Karangu. Mwathani amũrathime na amũririkanage na mathĩna manyu mothe namo mathire nĩgetha tũtũre tũgocaga Ngai. Mwathani agocwo. Thank you. Mũtikĩhũrĩre Karangu na mamu wao wega. Hebu turudi nyuma kidogo. Karangu ndikwenda gũte mahinda ona hanini. Tondũ ndarora thaa yakwa rĩ ĩraiga nĩ thaa 11 na ndagĩka 7. Ona andũ aya tũkiuge nĩ akenu na manaugire konoga githĩ tiguo na tũretigĩra ningĩ gũtikaure na nĩ ũru gũkua mũtu ũyũ na nduma githĩ tiguo. Ngwenda gwĩta mũtumia wa Karangu na ciana ciaku. Nasema turudi nyuma kidogo. Karangu na mũrata.
Jawarina Swaina, Aramata Joe, and India Canida Gorino. I never got a boy, two seconds. I can't even know about what to go. I never got what to do. They go together, Madani Muera, Dati Dare, Another Tema, Jasanaka, Kameka,